na ti kwenda mona ni uria tu muturire ru uthie ugicenjagia na andu magakorwo magikara. Wauga uhoro wa mirire ri kai turiete ati kai twagirire kuria ki tondu riu indo iria mundu ariaga kiria enakio ni kuga niki kiu turaria gigatuma mundu akorwo ena mirimu iyo. Wangicingi gucokia thuthari ni ngukuririkania kiria acucu itu mariaga mariaga ngwaci nduma mianga irio cina hinya ni irio stari processed that is the word. No riu ri thiku ici ni twacenjirie turenda kuria mutu wa grade 1 turenda kuria mucere wa white mucere mukonyore fiu tutirenda kuria mboco turenda kuria nyama turenda kuria na turenda kuria burgers chips. Ungithie town most joints ni cia chips most joints cirendia deep fried foods tukienda maguta muno kwoguo mirire itu ri igiuka icenjetie ningi tugicoka tukienda snacks ni turenda tukeki tuthwiti sukari tukingihia muno mirire-ini itu kwoguo nikio kiratuma ru tugakorwo na that challenge that we are not eating what we used to eat niguo ru turari indo twareheirwo. Na riu auga uguo ri mundu wi gicagi na ariaga ngima na waru ri aronera diabetes kuna ru hau thina ri iroka hari balancing ni uraria ngima nene no tufoga wa kunderia tondu ni urakenda kwenderia andu a Nairobi mboga we ndukarie mboga o marie ni getha ugie that extra coin. No uhoro wa mani ati tungiria balanced diet portions citu tucirore ati nduraihuria gikima metha-ini ugaikira tunyeni tunini kana gafoga kanini ugaikiria tu balance ukaria gakima kanini manyeni makaingiha kanyama gagakorwo keho na tikaingi na to muthenya ni tondu wa guthioda ru we ungihota kuria balanced diet ndugicamania na maundu maya kwoguo hena kiria gia portion hena thina wa portions. Yes mundu ni araria mianga no araria mianga mitheri nona kwoguo wagirwo ni ku balance ukaria mianga nyeni kanyama nguku thamaki indo iria thie cikithondekaga mwiri na hinya kana hihi aria matari mundu utakire no hoti wa kuria indo icio karia mboco hena mboco hena kamande ndengu koguo andu aria me mucii kwanza matana tuma ndawa tondu tuturaga tutumiria aciari ndawa mabe ma make sure ni matumira aciari ndengu mboco kigiothe tondu rimwe riu migunda ni yakundendia na hihi ugagikora tari nginya ndaro gutire kamande gutire mboco gutire kurio na waru. In fact wangeciri tugaga ungiririo ciaku ta ndawa ri ndungikana nyua ndawa ta irio ala yes ati ungikatia ungikari irio ciaku ta ndawa cituike nicio cirathondeka mwiri waku ndungikana nyua ndawa ta irio ungikana ria irio ciaku ta ndawa cithondekage mwiri waku ndungikana nyua ndawa ta irio oi tondu riu andu maturaga na ndawa tondu hindi ira uguthie thibitari wandikirwo ndawa 1x3 ri uranyua ndawa icio rucini ukinyua cai ukanyua ndawa iyo ranji ukiria ranji na ukanyua ndawa iyo hwaini ukiria irio ciaku cia hwaini twagarurire ndawa tari cio irio niguo. Na riu ri nguri atiriri Sylvia kwina mwihoko wa ku reverse tari ureke ngwiri atiriri kwina mundu wina muciari murwaru diabetes kwina muciari murwaru arthritis ona kwina ciana urauga ni ndwaru thaici kwina possibility ya ku reverse uhoro cio matuike no mahone possibility ho ageci na ngagoca mwathani tondu ni njui maundu maingi andu mekagari makoragwo mecoketie muno kana wanyitwo ni kaundu ugathinikana no mundu muraru diabetes first of all ni meragwo na thibitari mathie makorwo manage diet muno tondu ni turuga mundu arie irio cirathondeka mwiri kwoguo diet ni key na second ni exercise tondu tari uguo ri turiaga ukauma nyumba ukaingira matatu kana ukaingira ngari yaku ugathie wira-ini wakinya wira-ini ri ukaingira lift ugathie wabici ugaikara thi no ideally uria wagirirwo ni gwikari wagirirwo ni wari irio ciaku after 30 minutes ukanyua mai maku ugacoka you make yourself active nigetha energy wa put in your body ihote gukorwo kiruta wira no riu waria ucoke wikare thi kuria na mai ukinyuaga mai asa tutiendaga mundu aria akinyuaga na mai it is not right tondu agirwo in fact biologically correct yagirwo ni gukorwo ukanyua mai maku 30 minutes before kuria nigetha tondu most of the times hunger is thirst. It is a manipulation of your brain. Hunger is thirst. Yes, in fact if you take your 2 liters of water every day you won't find yourself ukiria ati ona kwina thabutha haria ukaruma ona ga sausage ukaruma ati kuhuta ni kunyota
yani ungikorwo uranyua mai maku wega ri ndungikora ugukorwo na chronic thirst kana chronic hunger. You take your water throughout the day, so that pole rita icio igiri ri tikuga ati ru ikare ha na kijagi kia rita igiri ni mean throughout the day. Na ndiramu ndagitari ndi araugire asa ti drama oya cuba yaku ya rita igiri kwanjiriria rucine ngina hwaini nyua mai macio kahora at intervals. Na nĩ mandu aya matanyua mai nĩ arĩi mũno. No nĩ ũratuhĩkisha we. Tunyue mai mũndũ ahũni atarĩte ngima. Asa nĩ ũkũrĩa ngima. No ndũkũrĩa rĩu gĩkima kĩnene tondũ ndũrĩ na that hunger. It is a craving. Oh. Yeah, actually water is helps with cravings. Yeah. Ũngĩnyua mai nĩ ũgũtiga gũ crave gũtinda ũkĩrĩa. Rĩu rĩ, mere itu ikoragwo ithondeketwo ate ta riu njiguaga atiriri kuri andu maturaga na cindano andu a diabetes ati mundu ucio ndahonaga no watwira atiriri angimanage irio egutura miaka mingi muno no hote ku reverse na murire no hote ta riu we andu a diabetic ri ni mawe wega iriria matagiro ni gukorwo makiria thitiguo kogo mundu ucio angire indo icio ri ni ara provoke sukari ucio wake wiki atia kuhaiba. Koguo angiria irio njega iria andikirwo ni ndagitari iria nutritionist wake amwirite haria thibitari tondu ni mathia makabundithio mathie clinic ni mathia magikara thi na mundu witwo nutritionist makerwo uriage kina ukanyua mai maigana ona ndukarie kina unaona aiko ni migate wheat mawaru macio ni marerwo matigane namo koguo angituika mwiri wake riu ni uguthie umenyerete na uthie ukiripeaga na nikio riu turerwo you look for that gap how neho turu supplements cirokira tondu gap iyo ya diet is what we need to fill so that the body is balanced. Yes, tashokera rigi the gap the diet gap is what we need to fill now tondu ru no arekia kuria wega. No hena tuindo turia utangihota gukinyira ni tondu ningi gukundira gwa tuthendi tuindo ta tunini kana where you are located niguo ugakorwo ru ugikorwo ukifill that gap with supplements. Utanambia gututariria horo wa supplements nigetha tumenye supplements niki tondu when you tuire labu na ni ukoretwo ina ithimo itiganite cia gukorwo kimenya niki mwiri ufatarite irio cia mundu ciagire gukorwo cikarate acha twambiririe naya ithwe ni twarire muno ma chips ithwe ni twarire kina tukiria nyama choma in fact irio itare nyama mundu aigua ndekuria ati wone mucie kurugitwo ka mucere na mboga na mboco wigua gukoma andu aria marire uru magire gukorwo magikate nigetha kwigiririria na gwithema gukanyitwo ni murimo wa cukari arthritis diabetes high blood pressure mundu agire gwikatia first mundu arikia gu correct diet ri nitucoke haria ha exercise is ni important muno tondu wa riri nigetha tuhote miri no ru ihote gukorwo active na tutie gukorwo na free radicals free energy in our bodies. Free radicals ni riri hindira twari irio ri energy irio ni cia convert ni cia twika energy na energy no tutina huthira energy no riu ri ni ra need handu ha guthie iga convert into free radicals cigathie cigiceraga cell-ini around your cells na free radicals icio nicio cirathie ugo cikahe cells cito iria citagiriire tugagia cancer atendo. Yes, ni undu wa gukorwo na hinya we mwiri utaratumirwo. Yes, niko iguaga andu makiuga I'm walking my dog in the evening, I'm taking a walk in the evening. They are trying to reduce the number of free radicals in their system. Nikio thongo iceragia ngui ngona magite time. Ni tigute time ni kwirora ni free radicals marageria gukorwo maki minimize. Riu andu itu mambe guceria magi na maje ona we mwenyewe take an evening walk ici ciao ni cigirumanaga handikagwo umbwa kari matigathie na icio matigapie gukuga ngui mathira mambiririe ku walk. Yeah, walk some of the simplest na hihi undu ucio ni utumite na ni undu uku encourage na ni uturaga ugaga tondu ni ukumahe ni ugutwira horo wa supplements iria mekunywa nigetha miri yao icokerere ni utwiraga horo wa ujiraga uhoro wa exercise no tuonaga tari urimu. In fact time irari hori mundu aronaga gym andu aria ana Nairobi mathia gym ni undu wa ukunderu wa uria guikaire na makundu kuingi gwi farafara. Encourage
tata encourage aciari aitu gwika gym tondu mundu angiona mutumia agitengera. In fact rona atimia hindi ngi akuruma githi kuhura mubira na guku tugatheka tukagaragara tondu tutie tuona in African culture setup atumia mage exercise. What are some of the exercises atumia na athuri akurumagiria gukorwo makiambiriria gwika mucii nigetha free radicals icio cira convert igatuika cancers miri-ini yao itige kumaria? The simplest ni joy na ni onani njikaga ni walks. Uma gwaku mucii thio gacerere mutumia ngania na wathi gucera ndugakirie waru nyingi mathia magaikara thi makari ru hau no ho thina no aiko wina ta target walk a kilometer ajia umuthi walk 1 kilometer rucio 2 oguo okahora tondu ningi no turarora maybe wina miaka ni mithiangu kana wina murimu ungi ta arthritis ura ko limit ko move ajia na ka distance o kanini aiko wina kamukwa muciri ruga 50 just 50 rucini. In fact sometimes lifestyle adjustment sitiendaga wajie ku exercise 1 hour no start with 5 minutes okoro na kamukwa aruge okoro ndangihota kuruga a jog on the spot o hanini tu tucoco twokari na kana tu hanini utwike ka active ile utamenyerete nona tondu ru mwiri ni mukuru no kanoga koguo ndungihota kuhanyukia muno ningi ni ukurehe thina koguo no hanini ikinya ikinya ngino kinya handu uraigwa mwiri ru ni mucoku hinya. Ayage a Nairobi ni njiguaga ukinjira mambie gutengera Saturdays kiroko mundu agatengera ni nyonaga andu ukona couples kana mundu umwe agitengera o rucini no ti andu aingi nayo routine yao makoragwo magika atia mundu ungihota gukorwo agithie gym tariu we ni in the health sector tukoragwo twi very busy no tariu haria ndarutaga wira ri ni ndari na muthuri supervisor wakwa haria twoyagwo ni bathi ya wira-ini ri we akinyaga hau tene agathia ka distance agatembea ka distance o kanini tugathi tukamoya kona area ya haria rugongo koguo ni about initiative ukoya initiative yaku we mwenye ati nini ngwenda ukorwo ndi at a better place health wise okay eta kamusamanio no gakinya tene wa ngeci ira nie ni ndenda gukorwo at a better place koguo ni aiko ni wira uroka ri park your car a bit further walk aiko ni stairs ta ici ri go up the stairs it is the small adjustments you don't need a whole day, you don't need a whole budget ya guthie gym asha small adjustments will give you the goal. Aya acoco mambie gukorwo amamia itu mambiririe kujog aikorwo mena activities mangithie guthaka mathie mathake kuria mandu monaga tari urimu ati atumia marahura mubira kana mathire tournaments andu mathie nigetha ona brain cia gukorwo igiukira. Tukiambiriria kuri mundu roria cukari wambataga no kagwa niki ukaigwa mundu ni arabateirie cukari ungi ni kugwara gwire. Okay wageci cukari ri gicukari as a condition it affectaga pancreas. Koguo ri kwe andu makoragwo there are two types of diabetes there is type 1 and type 2 so no ukore mundu we wake ni wakuhaica no urahaicio ni irio tondu ni athire handu ona andu makinywa soda ni tohikini ageria arona ka situation kau akauga ni no mhaka ndirinywa soda ino ndiramiandia gio ni kunywa no tondu ru ni wagithie keki-ini hena ni uraigwa ugetia ukanywa sukari waku ikaika atia ukabata yes haru tugicoke kirathi giki kingi kia andu maraikurukia sukari yes tondu ru ni wirirwo ndukarie ukeima biu you reduce on your carbohydrates sukari waku waikuruka completely wagire ku balance you are supposed to balance. Koguo turacoka o haria utwirite tungiria wega irio tungiriaga irio ta dawa tutingikanywa dawa ta irio koguo hindi ciothe riu ni kunywa dawa ni kuria irio wega koguo because ona warwara ri uthiaga ukerwo uri ukuria o uri ungiariirio teritwo ni ndagitari tuingire riu uhoro wa supplements ici cikoretwo igiteithia andu supplements ni ndu na mundu angimenya ni ndiroria ciuria igiri what are supplements ni dawa supplements twajirie na kuga ti dawa we can make that clear supplements ti dawa tondu wira wa dawa ni kuhonia yes no supplements wira wa cio ti ucio supplements ni guka kuongerera hinya diet-ini iria already we nayo wanyita ati ni ku enforce yes ni uranyo iria no calcium iyo iria-ini ri ti jiganu koguo igoka ikongerera hinya irio iria uraria na irio raga
shika fill in that gap. That is what supplements are. Supplements ciagire kunyuo na njira iriku? Supplements ri aiko we mundu murwaru ri ona tikuga utigane na dawa iria uranywa conventional medicine. Asha ciagirwo ni kunyuo as early as you feel you need something in your body. Ndwagirwo ni gwetererwo karwara nigetha ukanywa supplements. No, take supplement. Tari ure atumia aria makoragwo makigia twana ri ni tumaheaga folic acid. Yes, icio ni supplements. Icio ti dawa. Ti dawa. No amenya ru agithie thibitari wiragwo ni twakwandikira dawa. Bas ru mundu agakorwo ngina akigwa gwitigira. Hau niho matuhingiceire matagitari. Tondu rie njiciragia ni dawa. Koguo riria wathie waheo tondu mutumia agia ndari athiaga kaheo tutawa tungi tuhana tutune ukerwo nyuage. Icio ti dawa ni supplements. Ni supplements. Tondu cirageria ku build up your blood capacity. Your blood volume ehaice. Nigetha ungikana thiugie mwana ucio gukorwo na over bleeding kana gukorwo na some ni kurigiriria turarigiriria. Koguo supplements from the word go it's like a preventative measure. Yes. Koguo supplements ciagire kunyuo no everyone in terms of ungikinya miaka 18 na ni uremenya na ni uramenya wega mwiri waku uria ureigua you can start taking your supplements kuma 18 years from old. 18. Supplements ikoragwo igiteithiriria taru ni nyonete mundu amenya supplement njega naki results tari ure ni sometimes supplements they have flooded the market and which is good tondu andu no kugeria marageria na mone ni kiki magiteithia andu nakio. Koguo tuge supplement njegari ni iria she very close to nature. Okay. The ones that are next to natural. Nikio turu andu marie wega na manywe supplements that are next to natural. Supplements ikoragwo ithondeketwo na andu tari sigo she different. Supplements are different for different causes. Koguo hena supplements cia mahinde cikakorwo cithondeketwo na calcium. Hena cia ku build blood cikakorwo cithondeketwo na folic acid. Hena cia different diseases cikakorwo vitamin A, vitamin K. Indo iria mwagirwo ni ukorwo muki expose tari uria mwisho wotire riwa ni ri wangeci guota turio wa tondu urenda guthie riwa ini kuga hedeke ndi hake sunscreen ndikwenda kugia sunburn. Yes. So it is to indo tu muthiete ugo mukiomitaga in our normal lives. No nginyo mugacicokia. Nige mugacokia. Na mugucicokia through supplements. Through supplements. Tondu mutirenda guthie the long way. Ni gukorwo gitwira tondu gutwira nginya uria supplements icio cikoragwo shike rejuvenate cells na nigetha cells iria ciari ngu cigacoka kana cells iria itararuta wira ikorwo ikiruta wira. Twathi na mbere na kwaraniria na Wambui na ni umwe wa andu aria mari gitari makoretwo mari umuharine wa mbere gukorwo makira andu manywe supplements na nigetha gucokereria hinya wao. Na ni gutweka rugendo kake tondu ena experience ya mamu wao kunywa supplement na family yao na nirionire riu ni wega kaba guteithiriria akenya na nigetha makorwo makinywa supplements ici na nigetha atwire onete atia manyo supplements mekiri atia na nigetha miri yao iki atia. Ndugathie haraya ni turacokereria twina Wambui nigetha atwire horo wa supplements icio mundu wothe agirire nigetha kunywa ni undu wa gukorwo agikava maundu maria mothe makoretwo makiura thini wa mwiri wao ni undu wa kuria uru kwaga kwa exercise mundu wi hakuhi kugia arthritis mundu wi hakuhi kugia cancer mundu wi hakuhi kugia mirimu ya diabetes na nigetha tukorwo tugiteithika na ukorwo kihura thimu urie kiuria na please angikorwo nduri murwaru please angikorwo reke tuhe andu aria arwaru morie kiuria acio moigwa mirimu yo aigwa kiuga angikorwo nduri murwaru tiga gutinda kiuria tukugeithania ni baadaye hura thimu namba niyo imaguru-ini ma TV yaku na tukirekereria Sylvia ni gukorwo gitwira tukuona supplements atia na before tunywe supplements ni irio iriku wagirire gukorwo ukiria we utangihota gukorwo gikinyira supplements ici we ungienda gukorwo hihi ukiambiriria mucii hura thimu ndirona kuri andu ingi muno maratwira thini wa Facebook page ngakiona kuri andu ingi muno marathie na mbere gukorwo makiuria Shiro Toza gakiuria watching from Thika Wangeci Wambui kana mahuti ma mbera ni mateithagia ndirenda kwanjia gutherukia umuthi ma kunina tami kama wazuku na ndakwira manya muturite mutherukĩtie o mundu mwandikirwo Facebook therukiai muritherũkia mugwa nugu muhuruke aya Njenga Karume Njenga Karume gakiga ni anga riu ni ngo reithia magui biũ itarĩ na itherũ tugire kũrũma mũtingĩũrũria nĩ mũkũrũmu cia thũngũ nĩcio ciũrũragia
nĩ mũkũnina kũrĩ andũ magũithagia cukari handũ ha kũhamba ũguo nĩ kuga atĩa nĩ akorwo agĩtarĩria na no ũkorwo ũkĩhũra thimũ watching from Kasarani Chege wa Kinyozi na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmenya supplements cinyuagwo atĩa nĩ tũngĩciona atĩa nawe ũtarĩ na supplement ũngĩka atĩa nĩgetha ũkorwo mwĩrĩ waku ũgĩkorwo ũgĩcokereria na watwĩra ũhoro wa andũ a mũrĩmo mathiaga na ndĩrĩ maiguagĩra tha mũno ũima mathiaga matikorwo nginya na time ya kũrĩa makakĩnora andũ aingĩ magagĩkorwo na thĩna wa cukari rĩu acio nao megũteithĩka atĩa andũ a mũrĩmo rĩ nĩ tũkũmateithia tondũ kwao rĩu namenya nĩ lifestyle magĩkorire marĩ ũgeni-inĩ na mũndũ arĩ ũgeni-inĩ rĩmwe nĩ aremagwo nĩ gũ-fit no gũ-fit in to mũhaka you don't have to fit in, you can stand out na ndũma challenge ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ busy mũno geria kũrora kĩrĩa ũrarĩa tiga kũrĩa McDonald's mũno na makorwo makĩrĩa a bit more nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria nao tugicokereria na nigetha twambe tuthie break ngũririkani uhoro wa Top Care Investment na ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi baru ni undu wa agenda 4 ya housing ni magakiuga ati ni makambiriirie gukorwo magikunengera mugunda kuria mwena wa Juja kuria Juja phase 4 Paradise Juja Paradise phase 4 magakiuga ni mugunda uthiurukiirio ni rugiri rwa thitima ukaigirwo caretaker 24 hours maini makajo ona makahorwo njeki na matangi magakwira barabara cia thiini nacio ni itemetwo na igekirwo kagoto na koguo kwina street lights na ikahandwo miti na mahua kwina fire assembly point na greenfield ya ciana guthakira ona handu ha kuhuruka magakwira brotiri ni 795,000 urari ho 50,000 icio ingi mugakorwo mukirikanira uria ugukorwo ukiriha ririkana ni marakugurira rori ya mahiga wambiririe kugura mugunda waku na nigetha wambiririe gwaka ndukane gwatie ndirendo macerere Ruiru Greek Towers kana uhure thimu namba 0748 103009 0748 103009 na toria ngwiraga ta wangeshwa Kariuki ungikagura mugunda kana watangathwo gukaga na ndonatangathwo thiwitie title deed wike search na nigetha ukigura kindu ndukana uge kwari na uru kana ndwerirwo na Top Care Investment nimegukunengera manatathi macio mothe ndirakwira ndugathie haraya ni turacokereria Manyari yoyo oka karike thoko ĩno ya haũ rũrĩ no ũririkane harĩa tumĩte